Barabara ĩno yambĩrĩria gwakwo, aikari monete kanya kega ka handũ marĩrokaga kĩbarũa. No kũringana nao kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩtigana gũkinyanĩra kuona rĩrĩa mathiĩ kũria wĩra marerwo mathiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wabici-inĩ nene cia ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩno. Ngoretwo ngĩbuata foreman akanjĩra contractor arĩ o Nyĩrĩ, site nĩ kwĩrĩ na mũndũ wothe ũngĩenda wĩra athiĩ akahoe wĩra Nyĩrĩ. Marenda waki wa barabara ĩno wambe ũrũgamio o nginyagia makaya mao mambe mathikĩrĩrio na maheo mawĩra marĩa marĩ kuo. Keki ya bũrũri yoka haku nja nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa. Rĩu gũtuĩkĩte keki itũ ya bũrũri na ĩ haitũ nja nĩ Ngai watũreheire ĩrĩrĩagwo nĩ andũ kuma Nyĩrĩ. Ithuĩ tũkarĩa ĩrĩkũ? Tũrĩgĩtindaga nja na wĩra no ũrarutwo nĩ andũ arĩa angĩ. Kaĩ tũtangĩgĩtukanio ĩ, a kũrĩa nuthu na gũkũ nuthu ĩ, tũgakĩrĩa tũkĩgayane keki ĩno. No rĩu yakĩrĩo nĩ andũ amwe ithuĩ no tũrararĩra rĩ, hau atĩa andũ aitũ? Agĩĩtetera mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi arauga wĩra mũnene ũrĩa ũrarutwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrabatara andũ marĩ na ũgĩ wa tũragita, ũguo gũtirĩ na wĩra mũingĩ wa moko ta ũrĩa aikari marecirĩria. Hii kazi sukatai kuandika nyinyi hata kidogo, na mbikiri after one month now tutaanja kazi rasmi katika hapa Kanjama naona, na itatika watu wengi. Tuko na Gambion, tuko na Makarabati, hiyo watu wa Kanjama ndio atafanya hiyo kazi. Augĩte marĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka wabici ciao itũũra-inĩ rĩu kuona wĩra ũrĩa ũrabatara andũ a moko ũkirie kwambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.